Gĩthiũrũrĩ kĩrĩa gĩkoretwo gĩthiũrũrũkĩirie wenji wa ndemu ya Karemeno mwena wa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu nĩ gĩkinyĩte mũthia thutha wa thirikari kũrekereria kĩgĩna kĩa mũigana wa makĩria ma ciringi birioni 1.2 cia kũrĩha aikari arĩa marathamio mwena ũcio, na rĩu mũingĩ nĩ ũkwanjĩrĩria kwamũkĩra mbeca ciao kuma mũthenya wa rũciũ. Fikia Ijumaa tutakuwa tumemaliza hii exercise ya kupeana hizo awards. Kwa hivyo ni kuonyesha kwamba mtu akipata awards Jumamosi labda tutafanya kazi kidogo, lakini by Monday atakuwa pesa zake mtu anaenda kuchukua. Kũringana na ũiguano ũrĩa wakinyanĩirio wĩgiĩ marĩhi, mũgũnda wa ĩka ĩmwe ũrarĩhwo ciringi mirioni 3, gũkũ ciringi 90,000 cikĩrĩhwo harĩ o gaburi, na gũkinyĩria rĩu gaburi citanyihĩire 55 nĩ cibangĩirwo kũrĩhwo. Na gũkorwo atĩ amwe a aikari mwena ũyũ marĩ na icunjĩ nene cia mĩgũnda, nĩ kuga atĩ nĩ makwamũkĩra kĩmanjĩka kĩnene kĩa mbeca, rĩu gũkĩgĩa na wagagu wĩgiĩ wanangi wa mbeca icio, na kana tũrĩa nĩme tũrĩa twanjĩrĩirie gũcimereria mata. Memenyerere broker, memenyerere mĩkora, memenyerere andũ metuaga ahunjia na ti ahunjia. Angĩkorwo mũndũ ndendirie mũgũnda nĩgetha arute 10%, amenye mbeca icio enacio nĩguo mũgũnda wake. Kana kahinda andũ anyu rĩu nĩ hĩndĩ maragwetha ũmakombere mbeca. Amwe a aikari arĩa matanyĩtwo kũrĩhwo nĩ monanĩtie kũgĩa na ũmenyo wa ũhũthĩri wa mbeca icio, ona gũtuĩka motaro megiĩ ũhũthĩri wa mbeca na njĩra irĩ na kĩguni no mathiĩte na mbere na kũheanwo. Mbeca ciakwa niĩ ndarĩhwo, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũgũra mũgũnda na nĩgetha menye harĩa ngwaka. Ngathana family yako kitu kia mbere to plan. Naomba wazee wavumilie ndoa yao jinsi walivumilia hata kama hawana pesa ama chochote. Kuna wasichana ambao wakisikia kuna pesa mahali watakuja. Kũringana na Moses Njũgũna ũrĩa nĩ mũtaaramu wa maũndũ ma kĩmbeca, kũngĩkinya mũndũ nĩ akũgunĩka na kĩgĩna gĩkĩ, maũndũ matiganĩte nĩ mabatiĩ nĩ gũthingatwo. Ũikare na mũtaaramu ũngĩkuonia kũrĩa ũkũigithia kĩ mbia ici no ũhote kuonjorithia, tondũ gũtirĩ mbia nyingĩ ona icio nĩ ithiraga. Waki wa ndemu ĩyo ũtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi birioni 24 gũkũ famĩlĩ citanyihĩire 260 iria cirarĩ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 471 cikĩhutio thĩinĩ wa matĩna merĩ, hamwe na matũũra marĩa mahutĩtio nĩ Buchana, Kanyoni, Kĩriko na Gathanjĩ. Ndemu ĩno ĩtanyĩtwo gũkorwo na maĩ rita birioni 16 marĩa marĩhũthĩkaga kaunti-inĩ cia Kiambu, Murang'a na Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.